Tabarĩra ya kũrĩma na njĩra ya gũitĩrĩria maĩ ya Galana Kulalu yarĩ kĩoneki gĩa thirikari ya Jubilee kuma o mwaka-inĩ wa 2013 no yacokire kũharagana thutha wa ũrũgamĩrĩri mũru no rĩu nĩ cokereirie na mũrurumo. Kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩrĩmĩte ĩka 5,200 cia mbembe na maciaro mangĩ mũgũnda-inĩ ũcio. Arĩ kũnyitĩrĩra gĩtugĩ kĩmwe kĩa 4 cia President Uhuru Kenyatta gĩa kũhũnia bũrũri. Agenda kuu 4 za serikali ziko mbioni. Hakuna agenda yote kufikia sasa ambayo tutasema kwamba imesimama. Mradi huu wa kuchangia kwa hiyo Big 4 agenda ya food security umeshika kasi na unaendelea. Huu mradi tusiuone tu kama Galana Kulalu Food Security Project. Iko na makazi wengi sana ambao wameandamana na huu mradi. Tukiangalia mabarabara zile ziko karibu na huu mradi zimekarabatiwa, zimewekwa lami. Tabarĩra ĩno nĩ ĩrĩga gũthukĩrwo ciringi milioni 700 kuma kũrĩ thirikari iria cikwaramia tabarĩra ĩyo kuma ĩka 5,000 kinyagia ĩka 10,000 na mũthia ũrĩmi ũyũ ũtambe mũgũnda-inĩ wothe wa ĩka milioni 1,700. Tunabadilisha drip system ile area ambayo ilikuwa imepagiwa kuwekwa drip system tuweke center P4D mnaona hapa, kwa sababu tumeona hii haina shida, ikigia maji haifungi, lakini drip system inafunga. Kwa hivyo madai ambazo zimekuepo hapo kwamba agenda kuu 4 labda zimekosa miguu ya kuziteremsha, zimekosa mafuta, hiyo si kweli. Madai hayo ni uongo, madai ambayo hayana msingi wowote. Mũgũnda ũyũ wa Galana Kulalu ũrĩ na ũhoti wa kũruta mbembe makĩria ya ngunia milioni 14 kũrĩa thaa ici ĩka 5,000 nĩcio irĩ na mbembe na no kũrĩ na mbamba hamwe na matunda. Currently, as you can see, we have a good crop in 1,500 acres in the third crop production season, and we want to expand this area to 5,000 acres by end of April. Is to showcase that hapa kazi inawezekana. Tunaweza kukuza mahindi na mimea nyingine kama cotton, kama vile mtaona miwa na hivyo. Kwa hivyo tutafute washikandao wengine ili wakuje, maana ni kupatia Wakenya chakula. Gũkũ mũgũnda-inĩ wa Galana Kulalu thirikari ĩtanyĩte gwaka ndemu ya kũiga maĩ lita milioni 600 iria cigũtegwo kuma rũĩ-inĩ rwa Galana, maĩ marĩa onamo megũteithia bũrũri kwĩhũnia kumana na ũrĩmi wa gũitĩrĩria maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.